Hapa tuna mambo mai Mĩtaratara mĩerũ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ ũrĩa onjoria mabatiĩ gũtwarithia na mbere biacara ciao matekuna mawatho marĩa mangĩrigĩrĩria gũtherema gwa COVID-19. Mĩtaratara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka biacara-inĩ ciothe, thoko ĩgĩkĩrĩrwo watho wa gwaka ibanda ciao werũ na kũiga wariĩ wa mita 2 kuma harĩ kĩbanda kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, endia na agũri nao maraihanĩrĩrie na wariĩ wa mita 1.5 o mũndũ. Endia irabu nao nĩmorĩtio kũiga mũigana wa wariĩ o ta ũyũ, mwendia wa njohi agĩikara haraya na anyui, na oho mathingatithie mathaa ma kũhinga irabu. Gatagatĩ ka mĩtaratara ĩno nĩ hamwe na gwĩthamba moko, gwĩkĩra irembeko cia kanua na maniũrũ, onjoria gũthimwo ũrugarĩ, kũhuhĩra ndawa thoko-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mimi niko na mimi ni mali Nĩ tũcerete thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba kũrora kana mĩtaratara ĩno nĩ yambĩrĩirie gũthingatithio, na kũringana na onjoria mawatho maya nĩ hinya marũmĩrĩrwo kumana na gũcoka thĩ gwa biacara. Hatirĩ ũndũ hangĩũka tondũ nginya thaa ici rĩ tũtiraiganĩra, na bado rĩrĩ mbeca iria mũndũ arona shift ĩyo marĩ rĩ nĩ mbeca nini mũno. Wangeci nĩ ũmwe wa endia a nguo thoko-inĩ ĩno, akiuga kũngĩkinya mĩtaratara ĩno nĩ ĩgũthingatithio, aingĩ a onjoria megũkorwo makĩinũka, gũkũ akiuga kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makĩendia indo ciao na mathaa nĩguo gũtigĩrĩra o mwonjoria nĩagĩa na kanya ga kũruta wĩra. Tũtingĩhota kũiganĩra ithuothe, koguo tũgwĩka atĩa na nĩ tũrenda gũcayanĩra? Koguo he amwe maingĩraga rũcinĩ kuma thaa 11 makaimĩra thaa 2, hakagĩa ningĩ angĩ mekũingĩra kuma thaa 2 nginya thaa 10. Makaya ma Lilian Wanjirũ namo no ta maya, akiuga mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo nĩ mamĩrũmĩrĩire, no na mekĩte macio mothe, namba ya arĩa maragũra nĩ nini, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ thoko-inĩ, rĩu makiuga matingĩona kĩgĩna gĩa gwaka thoko ciao werũ. Rĩu ũguo marauga tũrute 2 meters rĩ, gũtingĩhotekeka. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria rĩu nĩ morĩtie thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmũrĩka mawatho maya werũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ wĩra wa mwonjoria o wothe waharagana kana mwonjoria waremwo nĩ gũtwarithia biacara yake na mbere. Tũngiuga mareke tũikare o ũguo twakĩte, no tũkageria gũ keep distance. Ona gũtuĩka mĩtaratara ĩno nĩ ĩkũnyihia gũtherema gwa COVID-19, ahũri biacara maugĩte nĩ hinya kũmĩthingatithia kumana na namba nene ya onjoria arĩa matonyaga mabiacara-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.